Kanitha-inĩ wa Tent Revival kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwatongoria mũng'ethanĩro magomanĩte igongona-inĩ rĩa kiumia. Makĩarĩria etĩkia, atongoria aya nĩ makumithĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩbangĩte gũthika mĩĩrĩ 295 ukĩrĩkana ndĩrĩona ene kuma rĩrĩa yakinyirio mocarĩ-inĩ ya City. Atongoria aya maugĩte mbere ya mĩĩrĩ ĩyo gũthikwo no mũhaka thirikari ĩyumĩrie kũheana anja cia ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo yatwarirwo City, magĩkũoya ya gũkorwo nĩ ya ayuthi arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Unajua, people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga ama namna gani wananchi. Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa disease. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Maandamano ya mwaka jana hasa kwa upande wa Githurai ilisababisha vifo vya vijana wetu wengi. Sasa imedhihirika wazi. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ mũigano wa marĩhi ma hathara ũngĩringithanio na mĩoyo ĩrĩa yorĩire. When my friend talks about broad-based government, we've been invited to it and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Maadhe said, watoto wetu wameuawa. Hamwe na ũguo moigĩte rũhuho rwa ũgarũrũku nĩ hĩndĩ rũreyũmba na rũkiria kũhurutana Kenya ta ũrĩa gũthiĩte mabũrũri-inĩ mangĩ hamwe namo Malawi, Ghana na Botswana. Mimi nasimama wima kusema the change that has invaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Botswana. Gũkĩrĩ ũguo Matiang'i anĩrĩire nĩ yaharĩirie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kuria Kenya manyite mbaru mĩto yake ya gũkahũranĩra president. Mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Na nĩguo gũtigĩrĩra rũhuho rũrũ rwa mogarũrũku nĩ rwahurutana Kenya na kuinũkia President William Ruto, ayuthi moritio kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Iribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.